Icera ritũ thukuru-inĩ wa muthingi wa Tulimani kaunti-inĩ ya Mwingi waikia ritho urona arutwo makĩthaka macanjamũkĩte na ona gũtuĩka nĩ bĩndĩ aruna ao kuma kĩrathi kĩa mbere nginya kĩa mũgwanja thukuru-inĩ nyingĩ mareka kĩgeranio kũringana na mendekithia ministry-inĩ ya gĩthomo. Marĩtũkunyeirwo nĩ mũrutani ũmwe thukuru-inĩ ũyũ nĩ atĩ wagi wa mbeca cia gũcabithia kĩgeranio kĩa arutwo aya nĩguo mũbĩnga mũnene thukuru-inĩ ũyũ. Ota gĩcunjĩ kĩa thukuru cia muthingi cia mũingĩ iria ikoretwo ikiuga nĩ kĩbarũa kĩritũ kũrĩbanĩrĩria arutwo thukuru-inĩ ta ũrĩa kwendekithĩtio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũgũkorwo mũigana wa irathi no ũrĩa warĩ thukuru-inĩ ũyũ mbere ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũndũ ũmwe ũtũmĩte arutwo aya mathiĩ na mbere na kũgiginyana rĩrĩa marathoma. Kũratuĩka to wagi wa mbeca cia gũcabithia kĩgeranio ũrĩ thukuru-inĩ ũyũ na ingĩ iria ithiũrũrũkĩirie nĩ amu nĩ nginya wagi wa itĩ cia kũigana thukuru-inĩ itiganĩte matũũra-inĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maci wa Ndia wa Mũrĩithi.